Umuthi naguo ni muthenya wa kana na ni mweri 10 mweri-ini wa kana. Maya ni mo gatheti-ini. Tukiambĩrĩria na gatheti ya Gĩthweri, gatheti ino bũrũri-inĩ yandĩkĩte maũndũ maya. Kupenyezwa kwa majina 6 kunatia shaka uteuzi za IEBC. Rais sasa atimize ahadi za awali badala ya kuendelea kuahidi makubwa na mapya zaidi. Serikali kutumia milioni 100 kudhibiti mafuriko ya Nyando. Wauguzi wahama MTRH kwa wingi ili kusaka kazi majuu. Spika azima vikao vya bunge la Machakos baada ya MCAs kupigana vita. Hofu tele, majangili, magenge ya uhalifu ya kitesa wananchi. Taharuki, mbuzi wagonjwa wa kifa kwa wingi na mizoga kutupwa eneo la Korompoi. Spika wa Lamu atangaza azma ya kuwania ubunge 2027. Wagonjwa waumia, kifaa cha mamilioni kikikosa kutumiwa Taita Taveta. Wakulima 35,000 Lamu kunufaika na mbegu za bwerere upanzi ukianza. Ya bainika ugaidi na ulanguzi wa watu ni kati ya masuala yanayotishia usalama wa kaunti ya Kwale. KDF ya bomoa jengo hatari la orofa 11 jijini Mombasa kwa ustadi mkuu. Shakahola. Serikali ya kiri ilishindwa kulinda raia. Aibu, wanasiasa wakilimana na kujivua heshima majengo ya bunge. TSC yaanza kuwanoa walimu kwa maandalizi ya masomo ya grade ya 9. Mbunge atajwa kwenye kesi ya mauaji ya mtetezi au rais wa Molo. 10 wajeruhiwa katika fujo za uchaguzi wa ODM. Riu hororehetwo warie gatheti ino ni kigiriko ruo na marakara maria makihoire Mount Kenya nekandikwo hasira mlimani licha ya ziara ya Rais William Ruto. Na gatheti ino mbere agekirwo mbica iria yahurirwo na mahiga ya uria wakiri munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua, na agacoka agekirwo mbica ya mubunge wa kuria Mathira wa Mumbi uria rahamurithirio muthenya wa ira mathiko-ini nekandikwo Mlima Kenya walipuka. Ziara ya wiki moja ya Rais William Ruto katika Mlima Kenya yamkini haikufaulu kubadilisha msimamo mkali wa viongozi na wakaaji dhidi ya utawala wa Rais William Ruto. Wakaaji waonekana kulipuka kwa hasira hata baada ya Rais Ruto kujitangaza kiongozi wa jamii za eneo hilo na kuahidi kutekeleza miradi ya maendeleo. Licha ya rais kufanya ziara ya kufana na kujitangaza mfalme Mlima Kenya, hali bado ni tete. Okay, malia namo me gatheti iria dena shina dena gatheti thatoroshine roro gatheti ya The Standard. House of Deals na nyobeno erero atene nyoba ya madeal nethigira wa iregi olirikane gite kia uthamaki gite kionene gikoragwo guku thigira-ini wa iregi no ni tukoretwo tukigwa riboti cia kuguoyohia na riboti cia kumakania ati guku riu nikuo gutwikite gitumiro kia ngukumio guku turaigwa ati nikuo deals na maundu mothe maria makoretwo magithinia bururi mabangagirwo ati maundu ma ngukumio mabangagirwo thigira-ini wa iregi ne nguka nigetha gutariria maundu toria mararikirio ni gatheti ino ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation nayo ya Standard ikiuga maundu mothe ma ungumania marabangirwo thigira-ini wa iregi. Gatheti ya Daily Nation eroiga Ruto linked farm wins back 13 billion shilling land. Ati kabuni ikuruhanetio kana itanetio na kana hii kabuni ya President William Ruto eno ni kabuni ireketie kwigwatira mugunda wa shiringi bilioni 13 ni mugunda wi kuria mwena wa Rwai. Goko ni kundu gukoretwo kwina ngucanio, ni kundu gwakagwo mutambo wa maundu megi siwa ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni igite mugunda uyu wa thirikari, na hindi ya Uhuru Kenyatta mugunda no atwikite no wagitirwo President William Ruto igira wathanini agikira notithi gatheti-ini ya thirikari na mugunda ucio gicoka gutwika ati ni mugunda private. Riu igoti ni rinegeranite kabuni ino kuri kabuni mugunda uyu kuri kabuni itithanitio na President William Ruto ni kuga mathi quota
maria manarĩ mũgũnda-inĩ ũyũ rĩu no mathiĩ tara. Ngathĩti ya People Daily, what a shame. Atĩ netho nĩ nene mũno cia atumia erĩ arĩa tũngiuga nĩ atongoria bũrũri-inĩ wa Kenya makĩoneka makĩgaragarania na gũkimithĩrwo na ngundi iharo-inĩ cia kũrĩa bunge kĩũndũ gĩkĩ, na kĩũndũ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya People Daily, ũhoro wa thoni icio tũronire atumia atongoria hakuhĩ maũrane nguo makĩgaragarania kũrĩa bunge, macio na mangĩ maingĩ namo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no twambĩrĩrie kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno raiga State House thingira wa iregi gũkũ nĩ kũrĩa gĩtĩ kĩa ũnene na ũthamaki wa bũrũri kĩrĩ, nĩ nyũmba ĩbatiĩ gũkorwo ya kũheka gĩtĩo, no rĩu kũratuĩka gĩkĩ nĩ gĩtuĩkĩte gĩtumĩro kana nĩ ĩtuĩkĩte nyũmba ya madeals, gũkũ nĩ gũtuĩkĩte nyũmba ya ngayano njĩthĩ cia mabirioni ma mbeca. Gũkũ State House kũratuĩka atĩ nĩ paradise ya mabroka na arĩa makoragwo magĩthogorania madeal ma mbeca nyingĩ, nĩ mbeca cia mũingĩ ikoragwo igĩthogoranio, nĩ mbeca cia mũingĩ ikoragwo igĩbangĩrwo ũrĩa ikũhimbĩtwo na ũrĩa ikũrĩo tau. Nĩ wega rĩu tondũ maũndũ maya nĩ mamwe nĩ mambĩrĩirie kũhithũka na marahithũranio nĩ andũ makoretwo metha-inĩ, koguo aya ti andũ a kawaida marahithũrania, nĩ andũ makoretwo metha-inĩ mũno thirikari-inĩ, na no mũnyaka twĩ naguo atĩ aya amwe rĩu nĩ makinyĩte handũ ha kũhithũrania maũndũ maya tondũ nĩ marĩkĩtie kumanwo na thirikari. Gũkinyĩte handũ atĩ rĩu nyũmba ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ ya gũtĩĩka ĩno ya State House atĩ nĩ ĩrorotwo na ĩkerwo nĩ scene of crime, kũndũ kũrekĩrwo maũndũ marĩa mangĩrwo nĩ maũndũ ma wĩkinaĩ. Madeals maya manduma kũratuĩka nĩ makoretwo me maingĩ mũno, rĩmwe nĩ gũkoretwo atĩ arĩa marateng'era gũkũ magĩetha kandarathi cia mabeca nyingĩ nĩ billionaires kuma bũrũri wa Russia. Mara ningĩ ũkaigua atĩ arĩa marahanyũka gũkũ nĩ billionaires a kĩhĩndĩ kuma bũrũri wa India. Madeal hĩndĩ ciothe nĩ madeals, na aya mabillionaire a Russia na aya kuma kũrĩa India ya ũhĩndĩ mateng'eraga gũkũ thingira-inĩ wa iregi magĩteng'eria deals cia maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩigua atĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ maũndũ ma himbito ya mbeca tau. No kũrĩ na deals cia maũndũ ma energy gũkũ nĩkuo twaiguĩte atĩ maũndũ megiĩ ũtambia wa thitima nĩ mekũrengerwo hĩndĩ ũrĩa wĩtagwo wa Adani. Maũndũ ma IT, maũndũ ma ngirigaca, maũndũ megiĩ ngathi, ũndũ ũmwe na transport, maũndũ maya mothe nĩ makoretwo me madeals-inĩ marĩa maratuĩka atĩ macoragĩrwo gũkũ State House. Maya nĩ maũndũ ngathĩti ĩno rĩga macambithĩtie bũrũri no mũno, nĩ macokete kũrehe gĩconoko gĩtĩ-inĩ gĩa bata gĩa bũrũri kĩrĩa gĩtagwo gĩa presidency. Kuma oe wathani September 22, President William Ruto nĩ eragwo atĩ nĩ gũtuĩkaga kana nĩ orotagwo akerwo atĩ nĩ atirĩkĩte ũhĩtũkia wa mawatho na nĩ atirĩkĩte ũhĩtũkia wa mĩtaratara ya watho nĩgetha egune we mwene, na mũno agune arata ake arĩa marĩaga nao makandarathi maya, atĩ na watho akoretwo akĩũhĩtũkia wĩ wa kwenda kwĩguna we mwene na aruna ake nĩgetha makorwo nĩo mekwĩgwatĩra kandarathi ciothe cia bata cia kĩbũrũri. Justin Muturi ũrĩa warĩ minister na ũrĩa Attorney General akĩaria na TV ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ kiumia kĩhĩtũku nĩ ũrambĩte kuuga atĩ thingira wa iregi nĩ crime scene na kũiga mĩbango yothe ĩrabangwo kũrĩa State House ĩrabangwo tu nogetha kũmenyekane ũrĩa mbeca ikũiywo, ũrĩa mbeca cia mũingĩ ikũrĩo. Muturi ti mũndũ oro ũguo, ũririkane ũyũ nĩ mũndũ wanakorwo arĩ Attorney General wa tene wa bũrũri wa Kenya. Ũyũ nĩ mũndũ ũĩ maũndũ ma thĩinĩ mũno megiĩ thirikari. Oho Muturi nĩ aroiga atĩ na maratathi mothe ma kuonania deals ici cia maũndũ ma ngukumio, aroiga ena ũira ũrĩa wĩ maratathi-inĩ na akahithũrania ũrĩa president ageretie kũmũthinĩkĩrĩria atĩ nĩgetha ĩkĩre thaĩri deal ya ciringi birioni 129 ĩno yarĩ deal ya ũhandi wa mĩtĩ ĩrĩa yatirĩkagwo na itanga kuma bũrũri wa Russia. Na kũiga atĩ kandarathi ĩno nĩ kandarathi ya ndoro theri na maũndũ megiĩ ungumania, na tondũ he mbeca ciarĩagwo nginya nĩ gwakinyire handũ gũgĩtangathwo thigũkũ ya bũrũri atĩ nĩgetha andũ maikare mũciĩ bũrũri wothe ũrũgame, kũratuĩka atĩ gũkĩrwo atĩ nĩ thigũkũ ya ũhandi wa mĩtĩ. Mũturi aroiga ti kĩndũ kĩngĩ gĩateng'eragio nĩ deals ciateng'eragio nĩ birioni 129 ciateng'eragio. Maũndũ maya mothe atĩ marĩ ma ũrĩa mbeca cigũcoka gũtuĩka nĩ ciahimbĩtwo, na kũratuĩka ĩno nĩ deal yarĩ ya mabirioni ma mbeca o ta ũrĩa tũkĩũĩ atĩ nĩ kũheanĩtwo thigũkũ ĩno yeragwo nĩ ũhandi wa mĩtĩ. Mũturi oho nĩ arathi na mbere na akahithũrania atĩ kana akoiga ũrĩa rĩtwa thiĩ kĩgomano kĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera kũrĩa Dubai. No maũndũ maya mothe ma Dubai megiĩ ũhoro wa rĩera macokire gũka kũrĩkĩrĩra na deal ya Adani. Aya nĩ Adani arĩa nao macokete gũtuĩka atĩ nĩ mekwenderio kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA, na nĩ kuonekete kĩharo gĩkĩ nĩ gĩathiĩte o tiga mũingĩ wacokire kwambũrũrũka, na ningĩ gũkĩgĩa na mũnyaka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa macokire kuma kũrĩa Amerika. Ũhĩndĩ ũyũ wa Adani makĩorotwo ta andũ maiyũrĩte na andũ makoretwo magĩtokoyania na maũndũ megiĩ ngukumo
kumio hede no ne hede ya nige itanga cia Russia ciogete ati no ikorwo ikirehe ciringi cio ndagweta bilioni 129 bũrũri-inĩ wa Kenya icio nĩ dora bilioni 1 mũturia no iga Dubai nĩ acokire kũhũrĩrwo thimũ nĩ President William Ruto na akĩrwo atĩ he Russia maya mamwetereire na mamwetereire kĩharo-inĩ kĩa ndege na akĩrwo atĩ endagwo haraka hau ekĩre kĩara maratathi meho nĩ tondũ nĩwe warĩ Attorney General bũrũri wa Kenya nĩwe warĩ mũnene wa watho no mũturia nĩ acokire kwĩra President niĩ ndĩ thabarĩ-inĩ gĩkĩ nĩ kĩharo kĩa ndege international ti atĩ ndĩ wabici-inĩ na haha he maratathi ũranjĩra njĩkĩre kĩara agĩcoka akĩũria kĩũria ngũmekĩra kĩara atia itamathomete na ndĩmathũrime nĩgetha menye nĩkĩĩ gĩkĩ ndĩrekĩra kĩara akoiga nĩkĩo acokire kũrega na akĩng'athie gwĩkĩra maratathi macio kĩara mũturia Attorney General ririkane nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtaũkwo nĩ ũndũ wa kandarathi ciothe nĩgetha one kandarathi ũrĩa hana na he thirikari ũtaro wake wa kĩwatho no haha eragwo haraka atathomete maratathi maya ona atarĩ wabici-inĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kũrĩa Dubai atĩ athiĩ ekĩre maratathi maya kĩara haha kĩũndũ gĩkĩ gĩa gwĩkĩra maratathi maya kĩara ihenya atathomete nĩkĩo gĩacokire kũmwĩkĩra nganja na nokĩo aregire gwĩkĩra maratathi macio thaĩri no mũtũrĩre rĩu nĩ aroiga atĩ ũndũ wothe President William Ruto ekaga atĩ akoragwo agĩka maũndũ arongoreirie tu o ũrĩa tu angĩkorwo agĩthondeka mbeca mũturidi rĩu nĩyo kũratuĩka ya Russians nĩoigĩte atĩ nĩendete President ona angĩkorwo nĩ Marussia maya nĩ mbeca marenda kũheana iria ciĩtagwo grant ĩno ya dora bilioni 1 nĩoigĩte na akaheana ũtaaro wake akoiga mbeca ici itingĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ ministry mbeca ici no igereirio kũrĩ treasury oho mũturi nĩ aroiga ũrĩa ningĩ athinĩkĩrĩirio ekĩre kĩara deal ya gũtheria matariano marĩa mahetwo kandarathi ya ciringi bilioni 38 ĩno nĩ kandarathi ya demu iria ciĩtagwo cia Aro na Kimwarel ici ciarĩ damu igĩrĩ iria ciarĩ cia gũteithĩrĩria maũndũ ma ngirigaca na maũndũ megiĩ ũnyui wa maĩ kũrĩa mwena wa Elgeyo Marakwet na kandarathi ĩno nĩ yahetwo kana nĩ yaneanĩtwo gwĩ kambuni ĩmwe ya kuma bũrũri wa Italy no nĩ gũtuĩkaga mbeca ciothe cia project ici nĩ kũiywo ciairwo na igĩcoka kũrĩo mbeca ikĩrĩo no gũtirĩ wĩra wanarutwo na wĩra ũyũ ndũrĩ warutĩka nginya mũthenya wa ũmũthĩ President William Ruto nĩ oigaga hĩndĩ ĩyo nĩ maheni oigaga atĩ maya marĩ maũndũ ma gĩũteti na akorwo ta thirikari ĩrĩa yarĩ ho ya Uhuru Kenyatta atĩ nĩyo ĩratongoria maũndũ maya na njĩra ya gĩũteti na akoiga atĩ mbeca iria ciorĩte no ciringi bilioni 7 peke yake ona he hĩndĩ Raila Odinga amũkĩrĩire akĩmwĩra ndũngiuga ũtekũbucia atĩ no ciringi bilioni tu peke yake ciorĩte na hĩndĩ ĩyo Raila nĩ amwĩrĩte ona kana nĩ bilioni 7 ndũngĩgweta bilioni 7 tarĩ mbeca cia kũgũra indathi President Ruto aingĩra wabici-inĩ nĩ acokire kũbanga mũcemanio na matariano mayo andũ aya kuma Italy na wĩra ũyũ wa damu kũragĩcoka gũtuĩka warĩ ũcokererie na mũcemanio ũcio no wathiĩtwo nĩ Prime Minister wa bũrũri wa Italy mũturi nĩ araiga atĩ nĩ etĩtwo mũcemanio ũcio na akoiga nĩ arigagwo mũcemanio warĩ wake tondũ bũrũri warorete gũkorwo ũgĩte kana bũrũri ona nĩ ũtete ciringi ici bilioni 38 mũturi akĩrwo atherie kandarathi ĩno na akĩona nĩ ta gũtheria aratheria ũici wa ciringi bilioni 38 na akoiga arora akaona atĩ kwĩrwo arerwo atherie kandarathi harĩa bũrũri ũgũte makĩria ma ciringi bilioni 38 akoiga ona kĩũndũ kĩu nĩ acokire kũregana nakĩo ũrĩa nake warĩ Deputy President wa bũrũri wa Kenya Rigathĩ wa Gachagua nake nĩ aroiga atĩ Chief Procurement Officer mũndũ wothe ũkoragwo ũkĩrũmbũiya maũndũ megiĩ ũgũri wa gĩthirikari atĩ mũndũ ũcio ti ũngĩ nĩ President William Ruto na agacoka akamwĩta atĩ nĩwe High Priest wa ngukumia bũrũri wa Kenya Gachagua nake nĩ aroigĩte ũrĩa abithaa a thirikari makoretwo magĩthinĩkĩrĩrio kana mathinĩkagĩrĩrio na gũtindĩkĩrĩrio biũ nĩgetha mahĩtũkie kandarathi iria aroigaga nĩ kandarathi itarĩ na ũtheri kana kandarathi cia nduma na akaheana hĩndĩ ĩmwe President atindĩkagĩrĩria ũgũri wa ĩka 11,000 cia mũgũnda wa Kedong Ranch akĩenda kũhũthĩra mbeca iria ciĩgĩtwo kando cia kũhe Akenya maũndũ megiĩ ũikaro Gachagua nĩ aroigĩte atĩ mũturi o rĩngĩ hĩndĩ ĩyo nĩ aregete gwĩkĩra ndeto ĩyo kĩara na ũrĩa President acokire kũmũhũrĩra thimũ ena matũkũya atĩ President ahũrĩra Gachagua thimũ nĩoigĩte atĩ wĩre mũmbere ũcio mũkĩgu eke ũrĩa ndĩrauga atĩ President eraga Gachagua athinĩkĩrĩrie mũturi nĩgetha mũturi etĩkĩre gwĩkĩra maũndũ maya mothe kĩara oho Gachagua nĩ aroigĩte ũrĩa Kenya yaheirwo bataraitha bũrĩ gũtarĩ marĩhi ĩno nĩ bataraitha yaheanĩtwo nĩ bũrũri wa Russia na ĩngĩkaheanwo kuma bũrũri wa Algeria no bataraitha ĩno nĩ yacokire kuoywo ĩkĩneo kambuni private kambuni ĩtagwo Maisha Minerals Limited na nĩ kũratuĩka ĩno nĩ kambuni ya mũhĩndĩ kana mwene kambuni ĩno nĩ mũhĩndĩ na nĩ mũthiriti kana partner wa biacara wa President William Ruto nĩ kũratuĩka atĩ mũhĩndĩ ĩyo nĩyo bataraitha ĩno yaheanĩtwo bũrũri wa Kenya bũrĩ acokire akĩmĩoya akĩmĩtukania na indo ingĩ fake akĩmĩkĩra mĩhuko-inĩ na bataraitha yaheanĩtwo bũrũri
kuri Russia na Algeria ni acokire kwenderio thirikari na muhuko hindi yo wendirio ciringi ngiri inya. KEBS ni macokire guthurima na guthuthuria gicanjama kiria giacokire gucungerera ni gicanjama kiria Kenya moe gia fertilizer fake na KEBS yarikia ni acokire kwandika riboti na ona mandika riboti iyo ni yateaneirio tondu ino ni riboti kuratuika kone yarekereirio mundu uria ingiorotire wega ni President William Ruto imwe kwemwe na ati riboti iyo nikyo yacokire guteaneirio. Gachagua nake akoiga ati ungumania wothe wa bururi urabangirwo kuria thingira-ini wa iregi na akoiga he andu eri umwe anga ni muhindi andu aya matirenda kugwetwo ni undu wa itumi cia kiwatho na kuratuika aya nio makoretwo magitwarithia deal ciothe cia ungumania manyitanire na President William Ruto na ni kuratuika andu aya eri mataragwetwo ni wene mutambo wa SHA na uria witagwo wa SHI. Gachagua ni aroigite ati andu aya mangikorwo maigirite be mucemanio na President William Ruto ono ngithie kumwona bururi ukihia ati no nginya wigwo weterere na rimwe weterere mathaa na mathaa the President na andu aya makorwo makirikia deal iria marahagira riko. Gachagua oho ni aroiga ati anaga thina bena kuga maundu mangi ma kugegania akoiga nginya mitaratara ya ngwataniro cia Kenya na mabũrũri mangi riu mbere ratongorio ni mwiyendo na mwiguno wa President William Ruto na akoiga maundu ta maria makoretwo makirehe thina ma Kenya gukura na bũrũri wa Kosovo ati maya maundu mareko tondu President wa Kosovo ni maiganeire mukawa kuria gicua-ini na President William Ruto. Ho Gachagua ni aroiga President uria akoretwo na madeal na ito icitagwo RSF cia kuria bũrũri wa Sudan na aria metagwo M23 aya ni aria manehete mwaki munene kuria bũrũri wa DRC na akoiga ati ni akoretwo na micemanio na andu aya RSF na no akoretwo na micemanio na andu aya metagwo M23. Maya mothe ni maundu ma kwagithia mundu toro, ni maundu ma kugegania, ni maundu marikiru muno, ni maundu mangituma mundu arire maithori akirira bururi wake ona no kinye wiyurie kana hahe na bururi angiko maundu maya mothe marero ni maundu mama ni gukinya handu wiyurie turorete naku maundu maya mothe ni maratario ni gatheti ino ya The Standard na ngioka kurekerire na gatheti ino. Cleophas Marara ni atitimuritwo ni keri gia borithi muthenya wa ira na aratitimuragwo thukuru-ini wa Kirobond Girls Rongai kune mwana wa Naikuru akigerio guthie kuhaririria arutwo a Butere Girls aria me thukuru-ini uyu. Arutwo aya a Butere Girls maraikara thukuru-ini uyu ndagweta wa Kirobond Girls Rongai mwana wa Naikuru tondu me Naikuru makihaririria guthie kuonania ithako ria ritagwo Echoes of War riria thirikari kuratuika ndirenda kuriona ithako riri rikoretwo rikivingwo muno. Thirikari ndirenda ithako riri rithako no igoti ni roigite ithako riri no nginya rikorwo thinabe na monanio mario na marara ariwe mwandiki wa ithako riri ni areritwo na igoti areko athie thiini wa National Drama Festivals no guko Kirobond Girls ni kuo Marara na akoretwo ni borithi mirongo na ngari mirorongano na ni kuronekaga akienda kunyitwo tondu ni aragiragio nginya kuma thukuru-ini uyu. Marara arendaga kuhaririria arutwo aya aria megwikorwo makionania ithako riri rucini ruru kana muthenya uyu wa umuthi na riu maundu maya mothe ni maundu maratindire kana maratindirie maundu mahana tari ma mutitimuno no State House. Gatheti no ni kuo kwahuritwo thimu, ni kuo kuimite thimu ya kuga ithako riri ria Butere Girls ritirendwo kuonanio na rigicoka gutuika ni ria kanjwo na arutwo nginya makirwo mainuke maracokire kwirwo macoke nigetha mehariririe na igoti. Nginya andikia mohoro aria maronanagia Marara akienda kunyitwo ni maracokire kuhurwo tia ngathi oro uguo hatari gitumi na maundu macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti ino gutithia nigetha ngicoka tuthi na bena kumulika maria me gatheti-ini ya Daily Nation. Ino nayo ni gatheti ya Daily Nation. No kambuni ĩrĩa ĩratuĩka nĩ kambuni ya President William Ruto nĩ ĩgwatĩire mũgũnda wa ciringi birioni 13 nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa wa mwena wa Ruai na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkĩte thutha wa kũheo oda nĩ igoti. Ĩno ĩrarĩ oda ya gũte oda ya mbere ĩrĩa yahete mathikũta mũgũnda ũyũ. Kambuni ĩno ĩtagwo Renton kwĩ mweri wa 10 mwaka wa 2024 igoti nĩ rĩoigĩte atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa mathikũta arĩa makoretwo makĩenda gũikara mũgũnda ũyũ kana ona arĩa maikaraga mũgũnda ũyũ tondu maratathi marĩa kambuni ĩno yatwarĩte igoti-inĩ. Ĩno kambuni ĩno ĩretwo Renton nĩ oigaga mũgũnda nĩ wayo no mathiĩ igoti-inĩ mathire na title fake na title ĩgĩcoka kuonekana yonetwo na njĩra itagĩrĩire. No kambuni ĩno na gũtuĩtwo itua rĩrĩ nĩ igoti rĩrĩa inene nĩ macokire igoti-inĩ rĩa appeal na mathiĩte gũkĩrĩra itua rĩrĩa rĩatuĩtwo nĩ igoti rĩrĩa High Court. Mũthenya wa iyo nĩrĩo kambuni ĩno kũratuĩka ĩrahotanĩte kũrĩa igoti-inĩ na kũracoka gũtuĩka rĩu kambuni ĩno nĩ ĩgũgĩcoka kuoya mũgũnda ũyũ na mũgũnda ũrerwo nĩ wayo. Mũgũnda ũcio ndoiga wa birioni 13. Ũguo nĩ kuuga atĩ makĩria ma andũ arĩa mararĩ na mwĩhoko atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na gũikara mũgũnda-inĩ ũyũ rĩu aya nĩ andũ magũthĩtwo igũtha na andũ aya no magĩthiĩ biũ. Pati ĩmwe ya mũgũnda ũyũ nĩ yoetwo nĩ thirikari ya Uhuru Kenyatta arĩ president na gũkũ nĩkuo kwarĩ gwakwo kĩganda gĩa gũtheria maĩ ma gĩko maũndũ ma sewer. Kĩganda kĩu gĩatwaragwo mwena ũyũ na Uhuru Kenyatta president mũgũnda ũyũ nĩ waigĩtwo ũgitĩri-inĩ wa gĩthirikari ona ũgacoka gũtuĩka nĩ mũgũnda wa mũingĩ. No President William Ruto oya wathani hau okire acenjetie ndeto ĩyo na agĩkĩra notithi ngatheti-inĩ ya gĩthirikari kũhĩtũkĩra kĩthure kĩrĩa
Kindiki tondu hindi yo Kithure Kindiki ni wari minister wa interior na o hindi yo gwicoka gutuika ati mugundo uria watuikaga ni wa thirikari mugundo uria wakagwo king'ande gia gutheria giko riu gicoka gutuika ati ni mugunda private. Kambuni ino etagwo Renton ene kambuni eigitwo nduma-ini nene muno na ene kambuni ino matiendaga mamenyeke ni andu makoragwo mahithitwo no thuthuria wa kabere ni wonanitie ati ino ni kambuni ya President William Ruto ati manyitanire na Cyrus Jirongo. Renton ino gutuikaga mbere mambite gwatura eka ngiri 4 cia mugunda uyu ni undu watwaritwo nginya county assembly ya Nyeri mwaka wa 2013 ni mundu wetagwo Charles ari murugamiriri wa Dandora tu na hindi yo majority leader wa Nairobi wetagwo Charles Otieno ni oigite ati de kuhitha maundu uria maikaire na akiuga mundu uria wegwateire mugunda uyu hindi yo ni President William Ruto. Hindi yo William Ruto ndari president akiri deputy president no kiundu-ini kia mwanya fairo ya kambuni ino kuria kwa registrar wa makambuni fairo yo kiura nginyagia muthenya wa muthi ungietha fairo no ndungimiona ona nginya muthenya wa muthi ungithie thiini wa portal ya wandikithia wa biacara ndungikora rekodi oro nemwe ya kambuni ino itagwo ya Renton. Jaji wa igoti nene ni aroigite ati title ya Renton yari fake na akiuga title yo ikanju no rimwe riu ningi igoti ria appeal rikoiga mugunda uyu ni wa kambuni ino itagwo Renton riu ni kuga mathi quota megwitigwo mekonotete oro guhida-ini o riu ondu-ini ingi wigie mugunda no ni wa kumakania muno. Ene migunda barabara-ini ya Naivasha Road riu mahota gukorwo magitunywo migunda yao tondu county ya Nairobi riu ni tangathite ati mugunda wothe wa mita 60 gukinya nginya rũĩ-inĩ marautangatha makoiga ni special reserve. Special reserve ni kuga ati mita 60 kuma rũĩ-inĩ ucio ruti mugunda waku mugunda uyu no woyo ni thirikari ni mugunda ungioyo ni county kana kanjo ya Nairobi. Hane kuga andu aria meogwati-ini wa gutunywo migunda ni aria kuratuika matamburukite kuma barabara etagwo ya Naivasha Road o nginya o kuria rũĩ na ni kuga ati nginya nyumba wakite mita 60 kuma rũĩ-inĩ kukuratuika ti gwaku mugunda ucio ni ukuyo gutuika mugunda wa githirikari no ririkane umuthi ni kwiragwo riparian boundary ni mita 30 kwoguo mita icio 30 nicio iracoka gutuika ni kuongererwo na mita ingi 30 no haha hena wara munene muno tondu na gukiragwo ni uhoro wa njui na umenyani wa njui uyu ti uhoro wa njui tondu notithia kanjwiro igate mita ici 30 ici maenda kuoya riu ici marongerera ati iretio ati no ciike maundu mangi nginya gwaka nyumba cia githirikari koguo giko ni rũĩ rũragitirwo matingiuga ati no moe mita ici 30 maenda kuongerera ati nigetha makinye handu moige no make nyumba cia githirikari. Uririkane andu aria maikaraga guku ni andu mena title amwe ni andu maikarite guku miaka 40 nginya maithe mao mathikitwo guku ni andu matũire no aya ni andu rũcinĩ rũmwe maragokirwo makerwo ati mahota gukorwo magitunywo migunda yao. Undu uyu ni urehete wangagu no karehe wasiwasi munene muno na andu maroiga ati ni migunda yao iraiywo na ati renda kuoyo kia hinya na gukinye handu tondu ni watho kuhuthirwo macoke gutuika ati matikurihwo na gutuika abitha amwe account ni maraiga hihi ona tuya ni tukumariha no angiko mugunda waku ndwenda woyo ri onorero ni ukurihwo ki kure mwena wa Riruta andu amwe ni maraiga ati ni maronete abitha githirikari magioka matekwaria na maronire andu mambiriria guthima magikiraga beacon andu marehe thina niguo mararirwo ati ni migunda irenda kuoyo ni undu wa maundu mothe macio ndatariria. Martha Karua riu ni areganite na ndeto eno na koiga mekubinga maundu maya magoti-ini kungirema mekumururuka nginya barabara-ini andu matigutunywo migunda yao. Ngithie na mbere na maneme gatheti-ini ino ya Daily Nation na mathaa ni mathira no ndikie rugano ruru arimi aria marutaga mawira iganda-ini cia Ngora na andu amwe kuragicoka aria iganda cia Ngora na hamwe na arimi andu aya ni amwe aria megukorwo makiguthwo muno ni magoti meru maria president wa America Donald Trump agathikire bururi wa Kenya na giki ni kiundu kingiuka kwagagia na guthukia ona kana hihi kunina mawira matanyihire 180 magoti maya meru tayari ni mambiriirie kindu giothe twendagia kuria America ni kigathikirwo igoti ria gikiro gia 10% giki ni kindu giothe kiria kiraigira thoko-ini kuria America ni kuga indo ici cikiingira America cikuingira na goro na indo ici ona no ikinya handu cicoke gutuika ati ni cianga thoko. America ni twendagia Ngora ni twendagia kana tukiuge nguo ni twendagia matunda ni twendagia kahua ni twendagia macani na indo ici ni iria ingiraga gutari magoti rungu no wiguana uria witagwo wa ngwa mwaka muthiru twendirie indo cia makiria ma bilioni 95 kuria America ni ukuririkana kana ni kuria ni kuri kambuni cia EPZ ni iganda 39 ici ni iganda ciandikite andu imwe kwa imwe andu 42,700 ni kuri mawira mangi maria metagwo indirect guku ni kwandikitwo indirectly andu 100,000 ni kuga mawira macio mothe mahota gutuika ni morira oro uguo gukinyia hau macio na mangi maingi ni maundu megatheti-ini rucini ruru keni ngiri geithike irajira ti ngenu niki kiaragaria ngiri arakara riu ni andu meke atia irajira ndikenetio ni maundu ria maraikara ngwiciria ni ari mathiko macio ma muthenya wa ira
Neither ni mono. I'm not a happy man. Neither ni anyway. Neither ni nene mono no maundu mane tukoretwo tugikimona me mathiko-ini riu gukinyite handu nginya mwi kanitha-ini mugithoma kanitha anything can happen. No mugikorwo ati muratharikirwo mwi kanitha-ini ugiconoko kiria kihone atiriri maundu maya marekika Mount Kenya na matirekwo ni mugeni no ithuĩ marekwo no andu aria mari Mount Kenya na gicigo gia Mount Kenya ni gikubatara gatonyekite mucemanio ya maundu uria marathie ri ithuĩ twahota gwiciria no siasa no maundu ni meguthii uguo moime nja ya moko sure na tubigokinya riu ni twagire nginya nyumba ya Ngai gitio gwiciria nyumba ya Ngai ni nyumba imwe ya gitio tondu aciari aitu matigio tutwara kundu gutari gitio na nyina mamu wanyu akunyita guoko wikana kanini akuonirie nyumba ya Ngai na agikwira guku ni kwa nyumba ya ihoero yes na niyo ito kanitha ona tungithie mathiko na marekirwo kiharo tucenjagia handu hau hagatwika hekaru na nikio turehaga kigongona hau ukona ni hagia mitharaba ni hagia micuma ni hagia handu hena kigongona handu othe hena kigongona na ungiona riu haria tukinyite niki giki gigituma ndukeire twi kigongona-ini ugie gitio kia ona umundu ukimenya hena family racakaya guguo ona mathiko ti uhiki that is it ti ati uhiki ni bati guthukio no mathiko ona ni moru muno andu maticemanitie ni gikeno ni kuhuna maticemanitie mari macemanitie macakae hamwe true no wacoka wona wega uthio maharaganie tugika maundu maria mangire twike no twimenye tutigaikie bururi uyu kundu kuru tondu maundu uria marathie matirathi wega na gwiciria na horo uthiragira kiundu-ini kiria katari giaki geitheru na gwiciria kiria kiendagirwo ketuge ciugo ici kiria Mount Kenya yendagwo ihaneri someone somewhere is rejoicing tondu ni kuhanikite uria angikorwo hari urogi warugagirwo ruriri uria warugaga ri ni akenete tondu ni ahotete ku achieve uria endaga ni endaga muru wa nyina na nyina mokanirire ni endaga muru wa ithe na ithe mokanirire na riu ni gukinyite level yo and I am so sad to say riu mundu ucio hari ari ni kuhura ruhi riria ona riu ti mundu rauma na nja rikorwo auma na nja ri no tukia atiriri mundu tu amitugo itu riu ni ithue sisi kwa sisi akeke gwire ugere kunina family yakwa njithire ta family ya gathungu gwito itago bari ya giko igere kunina bari ya giko ri di kuma na nja gunyita gikwana ciana bari ya giko ana giko inya rita kwanyu mudagire tutonye tuna riu utugurukie yes riu tutware bara ku family riu nio maikara micemani ya family riu matware bara family on your behalf anyway na tugikota twikuo riu Mount Kenya ni tuonete riu nonete Mount Kenya and exactly na nie no njire mheshimiwa wa Mumbi tondu ti thiri mheshimiwa wa Mumbi heshima sio utumwa heshima sio utumwa mheshimiwa wa Mumbi you are a first term MP and heshima sio utumwa riu ona ndigitiga gukwariria ta mumemerekia gwariria ta mubishofu heshima sio utumwa na ni kumwira atiri heshima no ririkane twitaga hema ya macaka ya thama ni tondu ndeikaraga handu hamwe mheshimiwa wa Mumbi pesa sio mwisho cheo sio mwisho mheshimiwa nyiha hanini ya na no wega ngwire mheshimiwa wa Mumbi Gachagua hagurwo ndunatwika Gachagua you cannot become him be yourself just be yourself nina nikurikena kuga atiriri ingimwira kaundu kana ndige mwire tu teithia mwanake ucio ndige Mumbi ni mwanake munini ne kwenda guteithio ndige akohe undu ungiario muteithie ri acha dirona ndukanetio thakame yake dirona teithia mwanake ucio dirona eke murimi ngwire horo wa tugithie ngatheti-ini ya People Lady na ngatheti ino ina maundu maingi ugithoma na ni uguthoma maundu maya pole utari na ihenya agikorwo na app ya PDF maundu maingi magiko magikuhituka uririkani ndurihagio orona kiuko wina app ino kuingira thiini wa Play Store me download maundu maria mothe tuko tukiaria ugathoma wiika na no ituhutagio hanini he maingi muno me hau ngatheti-ini yo tutakorwo tukihutia na kaundu kamwe ni ndaigua
ati arĩa mena mĩgũnda barabara-inĩ ĩrĩa ĩtagwo Naivasha Road kana hihi ũndũ tuge andũ arĩa makĩte gũkuhĩ na njũĩ na gaka kaũndũ ka Naivasha Road nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩarĩrĩrio nĩ ngoretwo nginya ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ nginya mĩena ya Kangemi kũrĩa kũhĩtũkĩire tũrũĩ rũĩ gaka ka Nyairobi na tũcahĩrĩra twako kũrĩa tũgereire andũ acio nĩ matũire magagĩtio na makerwo atĩ mita 30 gũthiĩ rũĩ-inĩ atĩ nĩ kũrĩa gwĩtagwo riparian atĩ kũndũ kũu matibatiĩ gwaka na magacoka makerwo atĩ marekwo maũndũ maya kana maya nĩ maũndũ marenda gwĩkwo nĩgetha kũmenyerera maũndũ ma njũĩ ona nĩ meragwo nĩ inyuĩ tũrageria gũthaitĩra tondũ nĩ gũkaga mbura gũkagĩa mĩiyũro mũgakua ndiũĩ kana mĩiyũro ĩroka na thirikari ĩno tondũ andũ aya matũire mĩgũnda-inĩ ĩno yao kuma mĩaka mĩingĩ ona bũrũri hiĩ ũtarĩ waheo wĩyathi andũ aya nĩ matũire kũndũ gũkũ amwe mathikĩte maguka mao kũu no nĩ ndaigua kwĩna watho mwerũ mwerũ wa kaunti ĩno kana kanjũ ya Nyairobi rĩu maroiga mũgũnda ũcio ti 30 meters nginya rũĩ-inĩ nĩ marongereire 60 rĩu nĩ kuga kuma rũĩ-inĩ gũthiĩ mita 60 ĩno mita 60 nĩ have akĩrĩ kũraihu biũ mita 60 akĩrĩ kũnene mita 60 akĩta kwĩrwo atĩrĩ moya gwaku ona no ko mũgũnda waku ndũkinyĩtie icio tondũ agĩkorwo nĩ kamũgũnda ka 100 by 100 40 by 80 50 by 100 kayo gĩkinyĩtie mita 60 ndũgĩkinyio na mita icio 30 ciaragwo-inĩ we no rĩu kũrerwo nĩ mita 60 na andũ ndĩraigua nĩ marambĩrĩirie kuona andũ makĩingĩra kũu magĩthimaga na marathimaga matekũmera andũ marehe thĩna nĩguo maracokire kwĩrwo ĩhĩ kwĩna kawatho gaka kerũ atĩ rĩu nĩ tũrongerera na nĩ kuga atĩ mũgũnda ũcio nĩ ũndũ wa watho ũyũ kũratuĩka ũhĩtũkĩtio mũgũnda ũcio nginya mita 60 nĩ ũkwĩgwatĩrwo wahota gũkorwo ũkĩgwatĩrwo nĩ kanjũ ũtuĩke ti waku ũtuĩke ti waku mangĩroiga atĩrĩrĩ nĩ kũiya mĩgũnda gĩthũngũ no taguo no rĩu ũtuĩke ti waku ũtuĩke rĩu nĩ mũgũnda wa thirikari kana mũgũnda wa kaunti aya kanjũ ĩyo ĩke atĩa naguo rĩu hau nĩho ũhoro rĩ makoiga atĩ mangĩoya rĩ hamwe na maũndũ mangĩ mangĩka rĩ atĩ no make structures cia thirikari ona kana hihi atĩ anga maũndũ ma affordable housing rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa bani rĩu arĩa magaikara icio matigakua gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa bani atĩ aya nĩ andũ marenda gũtunywo mĩgũnda yao no ũgacoka ũkaigua watho-inĩ ũcio ũrerwo atĩ no matunywo mĩgũnda yao atĩ no gwakwo structure ingĩ kana maũndũ ma infrastructure atĩ anga kana nyũmba ihana tarĩ cia thirikari niĩ no njuge ũndũ ũmwe haha nĩ kũrĩ andũ maikarĩte handũ na nĩ ngũtarĩria kaũndũ gaka baadaye nĩ kũrĩ andũ maikarĩte handũ mageciria bũrũri ũyũ nĩ wao peke yao bũrũri ũyũ ti wa itonga theri bũrũri ũyũ nĩ wa andũ othe nginya arĩa monagwo matarĩ kĩene nginya arĩa thĩni arĩa matarĩ mũgambo arĩa matarĩ na icoka bũrũri ũyũ ti wa mũndũ ũmwe ti wa andũ erĩ ti wa andũ atano ũyũ nĩ bũrũri witũ ithuothe na bũrũri ũyũ nĩ tũgũikarania tũrĩ ithuothe tondũ gũtingĩtuĩka atĩ he andũ amwe maroka magaikara magathugunda mageciria ũrĩa mangĩthiĩ kũruta andũ mĩgũnda-inĩ yao na kũmatharĩria tareke twambe tũrore ndeto ĩno ya maũndũ maya ma rũĩ rũrũ rwa Nairobi kana gũkũ gwĩtuĩkaga atĩ anga Naivasha Road tũrũĩ tũtũ tũkĩte tũgaitĩrĩra rũĩ rwa Nairobi andũ arĩa manatharĩrio nĩ andũ a Dandora andũ a Rwai ndĩraigua nao mahota gũkorwo magĩtharĩrio andũ a kũrĩa Rirũta especially mwena ũcio nĩ ndagurĩte North Kawangware Kangemi Gĩkomba nĩ kũrĩ gwathario Mathare nĩ kũrĩ gwathario rũĩ rũrũ rũgerete nginya kũrĩa Njirũ no niĩ ndirĩ ndaigua gũgĩthario Westland na ti kuga atĩ rũĩ rumĩte Kangemi rũkagera Kangemi rwakinya Westland rũkomboka no rũgeraga kũu andũ a Lavington no gũkoragwo na maũndũ ma njũĩ ici Parklands by the way nyũmba ta ĩrĩa ĩtagwo Junction Mall rũĩ hau rũgerete o hau no andũ acio othe kũu ndagweta matihutagio ona andũ aya amwe maroiga nĩ mekũmomorera andũ manyũmba magitĩre njũĩ mathiaga gwaka mĩkawa-inĩ maria-inĩ marĩa manene makamĩta beach hotel na beach houses iria andũ matũra mendagĩria andũ gũtingĩtuĩka mũthĩni ũyũ arakaga structure gake kanyũmba ka 1 bedroom 2 bedroom tũnyũmba twake twa gũikara mũndũ atũire ũyũ atĩ nowe tu ũngĩmomorerwo ũcio nowe ũngĩũragwo nĩ maĩ ũcio tu nowe ũngĩmomorerwo nĩgetha njũĩ igitĩrwo atĩ rĩu aya Westland Lavington kũrĩa kũngĩ o matingĩhutio kũrĩ andũ mena ithako rĩũru mũno
na ithuri na ithako rĩrĩ nĩrĩo rĩũkaga rĩgathukia maũndũ karehe mehia ndũngĩũka rũcinĩ rumwe wambĩrĩrie kwĩra andũ nĩ kuoya mĩgũnda yao oro ũguo ũndute kũrĩa ndaciarĩirwo nĩ ũkĩmomorere andũ othe wambĩrĩirie kũrĩa Westland ũthiĩte ũguo na wambĩrĩrie nao ũtingĩtuĩka atĩ ro mũthĩni hĩndĩ ciothe ũrĩtuĩkaga we nginya mĩkawa ta ĩno ĩgũkũ maĩ-inĩ ĩni haha thutha witũ akĩrĩ mũkawa ũgerete rũĩ-inĩ ũnyuaga cai rũĩ rwĩ haha ĩyo ndĩngĩhutio arĩa me hau matingĩkua mũndũ wa Mathare no yo ngĩhutio uri mũkũrũ oimĩrĩirwo mũthenya ũmwe nĩ andũ maroiga mũgũnda atũire na rĩngĩ atigĩirwo nĩ ithe ona ithe athikĩtwo kũu andũ magoka makoiga mũgũnda nĩ wao na athiĩ magwetha maratathi akora maũndũ mothe nĩ macenjanirio agatũra magoti-inĩ aciraga na rĩngĩ ona ndarĩ na mbeca nĩwe magoti-inĩ matuĩkire ma mbeca andũ nĩ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ maronio thĩna mĩgũnda nĩ ĩraiywo na ĩkaiywo na gĩkĩro ĩtarĩ yaiywo kuma hĩndĩ ĩrĩa twagire wĩyathi gũtirĩ hĩndĩ kwana korwo kwĩna ũici wa mĩgũnda ũkĩrĩte ũrĩa ũrathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ ndĩramakire no nĩguo andũ mendaga kũmenya kana mena bũrũri thirikari ya Amerika ĩkiuga nĩ ĩretigĩra ona matingĩka maũndũ maingĩ ma wĩigithia bũrũri-inĩ wa Kenya maroigire title nyingĩ iria iraheana bũrũri wa Kenya atĩ nĩ title fake nĩ title fake tondũ ũragũra mũgũnda ũgacoka ũkaigua atĩ anga mũgũnda ũrĩa wendeirio ti waku kana warĩ waku no maratathi magĩũka magĩcenjithanio ĩno nĩ thirikari ya bũrũri wa ũgeni ĩroiga aca nĩ tũmakĩte nĩ ũndũ wa maũndũ maya na andũ mamenyaga bũrũri wao rĩu nĩ ũrĩte no gathira biũ hĩndĩ ĩrĩa no mũhaka mwĩrwo maũndũ marĩa mũbatiĩ gwĩka nĩ mabũrũri mangĩ ndamenyire nĩ kũũru hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire atĩ he mũthamaki ũroima Netherlands agoka kuga tiga ikũraga andũ anyu ta niĩ ngwĩraga kĩngĩ tiga kũraga ciana ciaku ũkamenya hau hatirĩ no ndũrathiĩ wega rĩu nĩ maũndũ ma title thiringi ĩrahuhwo kuma kũrĩa Amerika Mheshimiwa Mburu Machua wa kũrĩa Kiambu kũrĩ Dithemba 2 nĩ arĩtie ũhoro wa maũndũ maya na agatwara motion ĩno mbunge ya andũ gũkorwo magĩtunywo mĩgũnda ya o ũguo tu hĩndĩ ĩyo aragia ũhoro wa family ya mũndũ wĩtagwo Wilson na family ĩno nĩ gũtunywo yatunyagwo mũgũnda kũrĩa Kiambu mũgũnda wa ĩka 236 gũkũ nĩ kũndũ maikarĩte 51 years ino imagine mũikarĩte mũgũnda-inĩ mĩaka 50 no mũthuri mũkũrũ rĩu ũrĩa waciarĩtwo mwana mĩaka 51 matũire mũgũnda no mũgũnda ũyũ rũcire rũmwe magokĩra nĩ gũtunywo maratunywo ndaiga mũgũnda wĩ Kiambu magatinda makĩagagio magathiĩ makaneana maratathi mothe maratathi makoneka mesawa no rĩu ningĩ matigũtigithĩrio hau aka maratathi magagĩcoka gũtuĩka nĩ megũthiorwo gĩikaro kĩa mbunge kamĩtĩ ya mbunge ĩgacoka nginya ĩgetwo ũrĩa warĩ PS hĩndĩ ĩyo akoiga mũgũnda twarora warĩ wa family ĩno na still nĩgetha ũmenye mati maũndũ maratindĩkwo nĩ andũ oro ũguo nginya kamĩtĩ ĩyo PS yoigĩte anga mũgũnda warĩ wa family ĩno family ĩgathiĩ na mbere na kwagagio nginya nĩkĩo makorete MP nĩgetha MP atware maũndũ maya mbunge ndeto ĩno ya mũgũnda ũyũ PS agĩũka kuga mũgũnda warĩ wa family nĩ ndeto yekĩtwo mweri 5 mweri-inĩ wa December na gatheti ĩno na ndeto ici ciothe ikaheanwo marĩtwa no mũno rĩu ningĩ o ũyũ wakoretwo MP ũyũ wakoretwo nĩgetha arĩrĩrie family ĩno rĩu nake ndarĩ na mũnyaka mũgũnda makoretwo naguo mĩaka 45 South B rĩu nao nĩ gũtunywo maratunywo na nĩ mheshimiwa ona ti gũtunywo maratunywo nĩ atunye magathiĩ igoti-inĩ na magathitanga na igoti rĩkaruta order rũgamia mũndũ fulani wĩna hinya ũrĩa wagĩrĩire akoiga order ĩyo ya igoti nĩ burĩ thiĩ na mbere na mũgũnda ũcio nĩ gwakwo ũrakwo thoko na gũtirĩ ũndũ mangĩka na matirarĩhwo mũgũnda wanyu wa 45 years rĩu kĩnjĩre ũyũ nĩ MP mũndũ wĩ andũ othe mũndũ wĩna hinya mũgũnda wake ũrakwo eroreire we ũtarĩ hinya ona ũmwe nĩ tũiguĩte kĩrĩro kĩa andũ aingĩ magĩtunywo mĩgũnda na wĩkũigua nĩ gũkinyĩte atĩ ta thirikari ya Amerika nĩ ĩrakaya ĩkoiga title nyingĩ rĩu nĩ iratuĩka maratathi ũkaigua mũndũ ta gĩkĩro kĩa MP mũgũnda wao nĩ ũrathiĩ ũkaigua anga family ningĩ irakaya yarĩ ya minister tondũ tũiguĩte family ĩrĩa yarĩ minister ĩyo na bypass irakaya mũno gũthi mũgũnda harĩ minister ũnjĩre no safe niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere
but tugithie na mbere na kurora maria me ngathĩti-inĩ ya People Daily kwĩna itua rĩgũtuo mũthenya wa ũmũthĩ itua rĩa bata mũno nĩ igoti ngwĩciria actually nĩ igoti rĩa Supreme na nĩ njeteire kuona na igoti rĩgũkorwo rĩgĩtua itua rĩa kana mũtumia actually harero mũtumia mutumia angĩkorwo nĩ abuse nĩ takwenda kũhũrwo angĩkorwo nĩ akoretwo akĩonio thĩna na gũkĩhahamwo kana gũkĩhũrwo nĩ mũrũme wake kana kũraga mũthuri ũcio wake no kwekane karĩ defense nĩ ngweterera kũigua itua rĩrĩa rĩgũtuo kana atĩ mũtumia ũcio no athiĩ igoti-inĩ oige nĩ ngoretwo to mũthenya ũcio nĩ ngoretwo njĩkĩtwo maũndũ ma ruo nĩ mũthuri ũyũ na nĩ ndĩronire kũmũraga noyo njĩra ĩrĩa tu ingĩhota gwĩthara kuma ruo-inĩ rũrĩa atũire agereirie kwoguo nĩ kĩũndũ kĩngĩũka gũtuĩke atĩ akũgũthire na ithanwa wĩ toro no ige mũndũ ũyũ nĩ ndonaga ona ingĩũra nĩ atũire ahũraga nĩ atũire nyendeirie guoya nĩ ndonaga hihi ona ingĩũra no anginyire nĩ ndeciragia kĩndũ kĩrĩa kĩngĩnjohora ruo-inĩ rũrũ rwanga nĩ kũmũraga nĩ nguona kana itua rĩguona ũrĩa rĩgũtuo no ririkane maũndũ merĩ tu gaka nĩ kaũndũ kangĩũka gatuĩke nĩ kaũndũ koru biũ tondũ nĩ kuga kangĩkĩhingũrwo mũrango ũcio mutumia no agĩkũgũthagia agacoka akoiga mũndũ ũyũ atũire angereirie ruo kana nyonire okĩra nĩ akũhũra rĩu ngĩona ruo rũrĩa angereirie kĩoho kĩrĩa atũire anjohete kĩa ruo no hotire gwĩthitũra na njĩra ya kũmũraga no thĩna nĩ ũmwe tu watho ũcio ndũngĩrwo nĩ watumia peke yake gũtirĩ watho ũngĩrwo atĩ ũyũ nĩ watho wa atumia ũyũ nĩ watho gũtirĩ watho ũrĩa tu wa andũ fulani arĩa nao mahũragwo nĩ atumia watho tu ũrĩa ũkoragwo wĩ very specific wa andũ amwe tu hihi nĩ ta watho ũrĩa ũkoragwo wa kũgitĩra ciana kĩrĩa mangĩhĩtũkia igoti rĩrĩ na nĩ njũĩ jaji nĩ mena ũgĩ ũrĩa megũtua kĩrĩa mangĩhĩtũkia no gĩcoke kĩhũthĩrwo bado nĩ andũ aya angĩ tondũ thikũ ici atumia mahũragwo nĩ kũrĩ arũme matandĩkagwo mũno na matũraga monagio ruo hihi mũndũ ũrũme ũcio ahota gũkorwo nĩ athiĩte handũ agathitanga nĩgetha akona gastori ga kũheana agakiuga nĩ ndahũrwo agathitanga gaborithi nĩgetha abangĩte gwĩka kĩũndũ nake nĩ akahũthĩra kĩũndũ gĩkĩ ta defense oige niĩ kĩũndũ na mĩtangĩko na ruo rũrĩa ndũire ngereirwo nĩ mũtumia wakwa ndonire igoti nĩ ngũhoya mũno rĩtikahingũre kamũrango kau kanjũragano ici tondũ kamũrango kau rĩu no kahũthĩrwo na njĩra njũru ĩni tondũ mũndũ arikara mwanogania ũkaigĩrwo ũrĩa mũtwe ĩni acoka kũigania nĩ atũire angereirie ruo na ngĩona rĩu atĩ na akauga ti rĩmwe ndanariboti kũna ndanaribota kũna atĩ rĩũrĩro rĩakwa ndĩronire no kũmũra no ndĩmũra no menye andũ nĩ moĩ kũhũthĩra ihoro o rĩothe rĩa watho nĩgetha meteithũre hĩndĩ ĩrĩa tene gũtarĩ na andũ agũrũki tũigaga kĩhiko nĩ kĩa andũ erĩ agima metĩkanĩirie andũ makĩrĩtie mĩaka 18 ego ndũranjugaga gũgĩũka mũndũ wĩtagwo John na mũndũ wĩtagwo Vauru makiuga ithuĩ tũrĩ agima nĩ twĩtĩkanĩirie na tũtirĩ agũrũki nĩ tũhikanie magĩhikania rĩu twacokire watho-inĩ nĩgetha tũthinge irima rĩrĩ tũkiuga atĩrĩrĩ kĩhiko nĩ kĩa andũ erĩ agima metĩkanĩirie na matigakorwo marĩ ahũrwo ũmwe mũndũrũme na mũtumia tondũ rĩu ningĩ tũcoke rĩu ningĩ tũke kĩhingũre kamũrango kau tũgũkĩrora ndeto ĩno ũrĩa ĩgũgĩkorwo ĩgĩtuithanio kũrĩa igoti-inĩ no mũno makĩria marara kũrathire atĩa we onetio ngangambute ndarakendekire ithako arerwo atige ithako rĩu bado arerwo ona ithako rĩu andĩkĩte na ithako andĩka ithako na ithako arerwo andĩka ithako na ithako na kũratuĩka ciana icio iria ithondekeirwo ithako rĩu rĩ tondũ mararatiria mbere anandĩkĩra cukuru ũcio nĩ mwandĩki wa mĩthako ĩno kũrĩkana ithako rĩkĩte rĩtagwo Shackles of Doom na rĩarĩo na Butere Girls na rĩkĩhotana rĩu nĩ andĩkĩte rĩngĩ na andĩka rĩngĩ rĩ mũthenya wa ira agĩthiĩ rehearsal magĩthiĩ rehearsal kũrĩa Kilobon kũrĩa gwitũ Naikuru arakora mũhingĩre na borithi ramũrigicĩria nyingĩ biũ yaigua akiuga nĩ 50 thigari 50 cigĩkinyĩra iratathi thigari 50 rĩ na iguo na gũkũ rũgongo maũndũ mathũkire ng'ombe ciirwo rĩ irate kaimera naĩ na bomu naĩ na katathi kandĩkĩire kandĩkagĩra haha kandĩkĩte ithako rĩngĩtuthũka
no kona ithako rĩngĩ na action tondu ariri anyway rĩu rĩ nĩ maroiga tondũ igoti nĩ rĩrahĩtũkirie mũthako ũcio ũthiĩ na mbere cukuru ĩyo ĩthiĩ na mbere na gũpresent ithako rĩu na arutwo nĩ maingatĩtwo marĩo macoke maracoka na andũ andĩki a mohoro rĩ marakĩnyuithio cia ngaci morio kĩ matigakĩthi kuonania kuoya rĩu harĩa gĩcanjama kĩu na bado matigakorwo meharĩirie kuona ithako rĩrĩ rĩtirendwo rĩtũkinyĩre njuge tondũ twĩrĩ tu wa mbere nĩ hĩndĩ mweka publicity njega ya ithako rĩu rĩetereirwo niĩ tarĩu ona ndinoĩ nĩ kũrĩ ithako tarĩ tũrĩetereire ona ndingĩnatindanĩrĩire no rĩu mũndũ wothe nĩ egũkorwo akĩenda kũmenya ithako rĩrĩ nĩ kĩ rĩrauga nĩ hĩndĩ mwahe Marara publicity ĩrĩa arendaga ona andũ mangĩaga kũrĩona thĩinĩ wa National Drama Festivals Marara oro ũcio ena access ya social media na nyũmba cia mohoro ona ithako rĩu to nginya ithako nĩ Butere Girls no rĩũke rĩu ningĩ rĩneanwo rĩthako nĩ cast yake rĩneanwo ene koguo publicity ĩyo ĩrĩa mũrendaga gĩtikamenywo rĩ nĩ hĩndĩ yekwo nĩ kĩmenye rĩmwe gũkira kaũndũ nĩ gokaga gagathira na gakahĩtũka tarĩu Gachagua athiĩte kanitha haha Rwai ũmũthĩ tũratinda tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kanitha ĩyo na Gachagua tũire athiaga kanitha na tũtiaragia ũhoro wacio ona kanitha ya Rwai angĩokire athiĩ na ethire no mũthenya wa mũthĩ tũtũraga twaragia ũhoro wa kanitha ĩno ya Rwai nĩ mwĩki tũtatinda tũkĩaria ũhoro wa kanitha ĩyo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkire ta hĩndĩ ĩrĩa ningĩ atharĩkĩirwo kũrĩa mathiko-inĩ Limuru atũire athiĩte mathiko na tũtiaragia ũhoro wamo no nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa gĩekĩkire tũtũratwaragia ũhoro wa mathiko macio ma Limuru maũndũ mamwe korwo no makirĩrwo no mahĩtũke Mũkenya wothe mũthenya wa mũthĩ arenda kuona ithako rĩrĩ rĩa Marara na publicity reke ngwĩre ĩrĩ publicity nĩ rĩgũririkana andũ haha gũkũ gwĩtagwo atĩa barabara ĩno ya hũria biacara Nyamakĩma makĩrũrũngana atĩ he Mũchina atĩ ũkĩte akahingũra China Center na nĩ arendia irio raithi mũno kwanja nĩo mekire mahĩtia ahũria ya biacara moigaga atĩrĩrĩ atĩ indo iria ithuĩ twendagia ciringi 500 Mũchina arendia 50 na nĩ njega nĩ egũtũnina hĩndĩ ĩrĩa weka ũguo Mũkenya egũthikũ andũ othe marũrũnganire kwarĩ jamu mũthenya ũyũ ũngĩ gũtiarorekaga kwa Mũchina nduka yothe yendirio nginya kĩhingo endirie kĩnina indo ciũke tondũ inyuĩ nĩ nyuĩ mwamĩkĩra publicity he maũndũ mamwe makĩagĩrwo ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha still nĩ kũririkana hĩndĩ andũ ta Ngugi wa Thiong'o mateng'eragio mũno hĩndĩ ĩrĩa athondekete thiĩte kũrĩa Kamĩrĩtha agathondeka ithako rĩetagwo Ngahi Kadenda kahũrwo ũru mũno nĩ kuga Kahi Kenda atĩ nĩ ithako rĩu he andũ rĩrandema ithako nĩ rĩrandema mũnene ndiũĩ he mũndũ igana nĩ aratemwo andũ ta Whispers wa Home kana Whispers mwandĩki wa ngathĩti ũrĩa watũraga ateng'eragio atĩ anga ĩhĩ nĩ arathaka mathako nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe abangĩte ithako rĩũkĩanga rĩonanio handũ hetagwo Wida rĩgĩcoka rĩtuĩka nĩ rĩa Kanjũ atĩ ithako rĩu rĩtirenda rĩonanio maũndũ maingĩ tweciragia nĩ twehereire anga rĩu nĩ gũcoka macokete nginya nyĩmbo ndĩrakĩiguire atĩ anga he rwĩmbo atĩ andũ matarendagwo maine nao twĩkaga atĩ rwĩmbo rũu nĩ rũkũgirio tiga rũu ũreciria rwĩmbo rwa Kamarũ rwĩmbo Kamarũ atungire na Ngai akĩmũhurũkia anyway reke twambe tũthiĩ mohoro rĩtarĩ na mbura no gũtirĩ mũndũ ũcugurikanaga kana harĩa hahinganĩte rĩ nĩ kahingana rĩngĩ mbura yoka tondũ tũtitĩkaga time ya rĩrĩ kũmenya drainage ndĩhingũragwo kurĩte ĩhingũragwo rĩrĩa gũtarĩ mbura ithuĩ twatuĩkire andũ a kũhoragia mĩaki hĩndĩ ciothe tũhoragia mĩaki rĩrĩa yahĩa na ngwĩciria nĩ ũronire ngathĩti ĩrĩa Nairobi ti Nairobi hapana Nairobi kwĩ ndĩ yetagwo nginya getwo sit in the moon agake nĩ yetagwo ũguo yetagwo anga sit in the moon in the sun anga in the sun anga ndũ marĩtwa makuonania nĩ njega nĩ theru thaa ici Nairobi rĩu kwanja ta rĩu kurĩte mũndũ twarithagia ngari ũtware kahora no gũtha irima rĩrĩa ũgũtamũra wĩcirĩtie nĩ rami macio nĩ maĩ maihũru Nairobi rĩu thaa ici ĩno ĩgatonye tũrorete rĩu twaikarakara Nairobi gwĩ kũndũ baraci kũhandwo marigũ na tũhingũra rĩu thaa ici nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ handũ hana nĩ harahĩte na tũrarĩ na ihinda rĩtararĩ riũa rĩrarĩ na riũa kwĩ ihinda rĩtarauraga drainage itihingũragwo rĩrĩa kũroira
Sure. No rugo kutuga gatiriri on amauga gatiriri ke kure tuonane hainga. No kwire ndo umwe apana. Ndore makome mauri ni mati andu akegu. Atireke kuhingana i. Atireke kuhingana bura yure kuhingana tuonane hainga. Kegura guthiaga. Guthiaga atiriri. Ungika maundu ma guthaitira mutino wage gwikika. Nĩ kuga he tũbeca tũkwaga hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa thĩna rĩ mbeca itigaraga mĩtaratara ya kawaida ya budget tondũ cirutagwo ci cia emergency mbeca cia emergency hĩtũkagio na ihenya gũtarĩ na ũthũrimi mũingĩ tondũ kwĩna mũtino rĩ ta rĩu kũngĩtuĩka atĩ anga nĩ hakĩgwa kĩnyũmba kana nĩ hekĩkona kana nĩ kwagĩa kĩhuhũkanio rĩ mũtingĩamba gũthiĩ gũikara thĩ mwĩke budget atĩ mwambe kuga hĩhĩ nĩ twĩkĩona mwĩragwo oyai mbia rumai mwambe muthie muthaitire maundu macio mangĩ nĩ tũkaragia andũ amwe arĩa makoragwo thirikari-inĩ matingĩka maundu ma ũthaitĩri tondũ meka maundu ma ũthaitĩri kwage mũtino mbeca ici itikauma itikarũmĩka nĩ kĩũndũ kĩendagwo ona niĩ ndĩreciria ona no mahinge ndĩrĩrĩ icio rauga o enyewe Nĩgetha mũige nĩ mekũgũra tũtarũ gwatũkĩte tũgũthira tũtarũ ũkaigua nĩ gakwa nĩgetha hĩndĩ ĩyo kwagĩa kĩũndũ na ihenya gwakĩgĩa emergency mbeca irũmĩke hau nĩho ũkaigua nĩ twagũrĩire ng'ania mũtu nĩ mũgathiĩ kũrora mũtu warĩirwo mũthingĩrora mũtu warĩirwo andũ acio nĩ twamũgũrĩire mĩrengeti-inĩ maĩ na heho nĩ wakomeirwo mĩrengeti magoti mao nĩ mathiĩte na maĩ tũkĩmagũrĩra mĩrengeti Ndũrethi gwĩtia mũndũ kĩgoti ũgĩthũrime ũgũthiĩ kũrora kĩgoti gĩkĩ atĩ wĩthũrime atĩ kĩambie gĩtwarwo kũrĩa kwa Auditor General kĩambie gĩthũrimwo Auditor General atĩ Auditor General anyitage magoti agĩkaga he andũ twagũrĩire iburi arĩa marutaga wĩra wa rescue twamũgũrĩire maburi tũndũ tũingĩ bane ona andũ acio nĩ mokire marĩa hũtu mũno tũkĩamba gwĩtia irio mũkawa fulani marĩe mambe marĩe thong'aragu ndĩhoyagwo horo ndũkũhinya mũndũ reke ngwĩre ũngĩthiĩ kũmũ ihonge ici imwe cia gĩthirikari rĩu tware idea ta icio roiga atĩ rĩu tondũ kwĩna riũa nĩ tũranibroke nĩtwĩharĩrie tũtikagĩe mũtino we no gũbutwo matirenda we ũngĩbutwo rũcinĩ mũndũ nĩ agiria tũrĩe mũtino ũcio nĩguo marenda no tũkĩaria ũhoro wa irio rĩ reke twarie ũhoro wa mũtu wa coko rĩu kũrĩa gwitũ nakuo nĩ thayũ ũihũire kũu na mbura tiga tũragĩkorirwo nĩ kaũndũ kanini ũtukũ nĩ tũgũkĩrĩte tũkĩrire kĩndũ thaa kenda-inĩ thaa inyanya nĩ tũkĩrire kũrĩa mzee wa nyama gĩcagi gĩothe mũno mũno twambaga gũkĩra athuri a nyumba 10 twambe tũrore nĩ atĩa andũ nĩ magĩcokire magĩũka nĩ tũkoreirwo nĩ gacanjama kũrĩa tũkerio nĩ wa mũthoni wa nduka-inĩ atwĩra ũkĩrai gwa kabengi gũtirathiĩ wega akenda kũmũkĩria kagate hau gacoro nĩ tũrĩ biringi mũndũ anagĩra mũtĩ igũrũ nĩ tũrĩ biringi very unique na thauti yao ndĩũĩkaine nĩ andũ angĩ ũcio nĩguo muma wa nyumba 10 mwaigua kĩbiringi kĩu biringi ĩyo ĩngĩ iguĩka rĩ nĩ tũmenyaga gwĩthara thĩna rĩu wa mũthoni ahuha njaiya wataiga macina rĩa tũhũrĩra thimũ tuokĩra twetana ũguo twahũrĩra nginya mwecimwa witũ mwecimwa Kanyĩrĩ MCA witũ twaikara ũguo o mũndũ akuma na itharaita tondũ ũkĩgwa biringi ĩyo nĩ tũmenyaga ume na itharaita twathiĩ nginya gwa kabengi twakĩmũkora twamakoragwo na bamĩrĩ maibĩte ũthiũ gũtikĩrĩ kwega maibĩte ũthiũ gĩkombe nginya aimba ũthiũ twamoria atĩrĩrĩ tondũ kuma gũtuku mwarĩa mwaimba ũthiũ tondũ nĩ gũkũrugĩtwo mwana no tukũ mwana kuma na ngima nĩ tũkorire bagiti cia ngima ya hau bagiti ta 4 na nĩ tũkorire thaburia ya nyama ĩtigĩtio tũnini na iria nĩ rĩkũnyuĩtwo kĩndũ ta rita ta 7 twamoria mũtingĩkĩaga kũnora agĩkorwo mũrĩre nĩ ũyũ rĩ atwĩra arĩ kũrĩa tiwe tamori nĩ ya na nĩ inyuĩ twagĩkora kwanyu na nĩ mwakĩtie nginya mwaki rĩ na nĩ mwaki wa ngũ ti hĩndĩ wakio tiwe rĩu nginya ciana cia kabengi iharaganĩte hau na mũtumia kabengi imbĩte ũthiũ twamoria ca mũtingĩkorwo mwarĩa mũcoke muge atĩ nĩ mũgembu tiwe twarĩa nĩ amarĩa nĩ acio mathiĩ no nĩ ithuĩ twamarugĩra
Ungioka huko nungecina ni gongola tena leo. Ciana igũtinangagia nyama arĩa niĩ ndathonga ngima Bana ruracio. Mutumia kona kama thonga aruga nyeni na camukia iria ng'ombe citũ nĩ twacikama ciathigwo kaĩ thogorũkĩre ciĩ ciakama thaa mũgwanja cio thukũ tatonya njũkũ thaa ici tũgũkamana toci nĩkĩ kĩũru mũthenya rĩ kũrĩa andũ mokire hana nicani mahingũra ngari o haha kwa kĩhingo-inĩ na tondũ mũthuri mwega rĩ ndamageithia athuri mau mathuriana manjĩra orĩ mokĩte gũkũ biacara na nĩ mekwĩhoya tũmaigĩre indo ciuma hau ndamera niĩ ndirĩ na thĩna mauga nĩ makoya rũciũ ndamera nĩ sawa sisi ni wangwana na hii kijiji ya mzee Wanyama zinapendana matũnengera ngũnia 5 Okay. O mũndũ ekũneagwo yake ciana ciakwa mũndũ aneongoria ĩmwe tonye niĩ na niĩ ndĩro yakwa rĩ ngue kahora ina indo cia thahabu na manjĩra rũciũ moka rĩu makahe makorwo tũtibutĩtie twakĩmaigĩra makũnia macio kũu kĩndũ thaa rĩ twaigua nyũmba nĩ kũranyagunya twakia tawa makũnia marĩa manjia gũcomoka thuri Makũnia me mathabu manado. Mau mathuri maigana maiga ona nĩo matwĩrire kambura tuwapiga na tuimbe tupigeni Tomakitinda ngũnia. Tumechoka sana. Mambire kwĩnogora. Wanja karĩa kauma koru biũ nĩ karĩa kaumire ikonia rĩa ũguta niĩ kwanja niĩ twarĩkia kũrĩa mbare na twahũrwo makĩcũthĩragia TV gũkũ niĩ kwanja niĩ njonokete ona ndĩarimo kũrĩa ngwĩra bamĩrĩ ĩno tondũ niĩ ndĩrwo ikonia rĩakwa nĩ rĩa thahabu tĩrĩkomirio rĩrĩ wakwa ndĩngĩkoma thĩ niĩ ndakoma thĩ thahabu ĩkomeo rĩrĩ ũguo nĩ mũndũ ũkũhete mweke wa kũhurũka na ndarĩhumbĩra ndarĩgwo thahabu ĩno kwĩnogora ndarĩgwo ũtukũ thahabu yathũkia rĩera aya ndarĩgwo thahabu ĩno yanunga thahabu ĩno yanunga bangi awatĩrie bangi ikonia thĩiniĩ aya